Ukurikia gukinya bururi-ini wa Saudi Arabia uthiite gwetha wira wa nyumba no nginyagia wambe utwarwo thukuru nigetha ukorwo ukimenyithio uria nyumba cia kuu ikoragwo ikirutwo wira. Umwe wa thukuru ici ni Maharaj kuria turacemania na Helen Wanjiru kuma mwena wa Naikuru no uria wikarite ku kwa ihinda ria miaka 8 riu. Reke atutaririe uria akoretwo agitwarithio ni maisha ma uruti wa wira wa nyumba thiini wa bururi uyu wa Saudi Arabia. Ino ni tafarira ya kwigereka ruraya ni Ngetwo Wanjiru wa Mora. Helen Wanjiru Murigo aumire kwa Naikuru miaka 8 mithiru na agiuka guku bururi-ini wa Saudi Arabia na akiambiriria kuruta wira wa nyumba thutha wake gucemania na kanya ga guka guku ari imathiro-ini kambuni-ini ya wendia wa iratu mwena wa Limuru kuria ari mutumi wa iratu. Ni njukite guku Saudi Arabia na ndokire through friends na ngiuka na kambuni itagwo Mahara. Ni ndutite guku tondu ndokire mwaka wa 2015 njokaga ngicokaga mucii na ni njikite o tumaundu we. Wanjiru ni atutaririe mamwe ma mathina maria mundu acemanagia namo ari guku bururi-ini wa Saudi Arabia. Undu wa mbere no nginya uke wambe adapt mutugo wa guku na culture ya guku. Ndwagirirwo ni guthie utehumbirite nguo ici ciao njiru arafu andu aya me culture yao no nginya ukorwo adapt tondu gutire kindu kiumaga handu hega na ukienda kindu kiume handu hega ri no nginya winamirire tondu gutire kindu ungikora na iguru. Riu no nginya struggle. Riu ni kuri mawira ngurani ni uguthie ucamanie na madamu mutakwerewana nake ruga ni ukujibidisha ni tondu we niwe wirehete guku. Ningi ni aratumenyithia mamwe ma maundu maria matumaga airitu magererio magigi bururi-ini uyu. Mathina macio maingi ni mokaga ni kuri aria mokite through direct. No ni njukite kambuni ni kumaigua ndimaiguaga tondu ni ndi kambuni na ndi under contract. Ndarikia contract kwa mwarafu njukaga accommodation ngakoma thiku cia gutara ngacoka ngathie wira ringi. Ugo challenges icio cia gukorwo andu ringi ni maratochwo ni marahurwo ni arafu ni na kuja ya kambuni no wina kambuni hatire no horo. Hihi Wanjiru ni ateithikite na wira uyu wa nyumba? Ndikuga ni koru tondu ko ni koru ingire mucii tondu ndokire guku 2015 na thaici ni mwaka wakwa wa 8. Thia mucii ngona aciari akwa na ciana ciakwa na ngacoka nie ndingirira. Wanjiru ni aratutariria bata wa mundu guka guku bururi-ini wa Saudi Arabia kugerera kambuni handu-ini ha gwitwara kiumbe na oho agatara aria marongoreirie guka kuruta wira guku. Ndakorwo ndina thina kuria ndiraruta wira njehagira kambuni kana ngamahurira makanjira njuke. Ndoka okorwo ni madamu uma muru no gutingikorwo othe niega. Okorwo madamu niwe uma muru ngacenjerio ngi na ngenderea. Ni uria ingira mundu okorwo ni guka okite individual kwa mundu nyumba arute wira ku nyumba na amenye okite kiria kimurehete. Secondly ndagecirie guthi gwetha wira na nja. Eciria guthie wira gwetha wira na nja nio marakiboi wona makiboi magacamania na maundu moru. Tondu riria ukiboire nduri wa kambuni nduri wa mundu ucio wi wanja uthire kwiyethera. Riu acio ngi nio makoragwo mena mathina macio. Thenge wa gukorwo ni ateithikite na njira nene na wira wake guku bururi-ini wa Saudi Arabia, Wanjiru arionaretana kuri thirikari itigirira ati ni yagia na ngirimiti njega igie marihi maraia aria a bururi wa Kenya maraheo wira wa nyumba, kuona ati kuringana nake raia a mabururi maria mangi ni marihagwo wega kumakira na mishara yao ni ikaraga ikiongagirirwo na gicunji kinene. Ritana rirene ria Helen Wanjiru ni kuri thirikari ikorwo ikiaraniria na bururi wa Saudi Arabia undu umwe na makambuni maria makoragwo magitwara andu thiini wa bururi uyu makaruta mawira nigetha makorwo magithondekerwo mishara yao. Njitagwo Wanjiru wa Mora nginyagia kiumia giukite. Bye bye.